Itũũra-inĩ rĩa Plot 10 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kũmũngũrũrio wa gũkũra mĩberethi ya maĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũgarũ na watho wambĩrĩirie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Kiprono Rono akiuga mũbango ũyũ ũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ aramũkĩra maĩ matheru. Operation is going on. We have disconnected those illegal connection, and today this is the fifth operation after we have moved from town to town and center to center. Rono augite bakube nuthu ya andu aria mabuthagira mai kaunti-ini ya Nairobi matiribaga igoti na iguru ria uguo mai macio manangikaga na njira itagiriire. Out of 360,000 customers in Nairobi who are connected with treated piped water, only 250,000 pay for water. Kuratuika thirikari yuragwo ni ciringi bilioni 1 o mwaka cia kuriba igoti rubonge-ini rwa mai, mbeca iria ciagiriire kubuthika bari waki wa demu iria ingiongerera unyangia wa mai ma urimi na mabuthiro bururi-ini. Despite that very low cost, we still have challenges in people paying and also wrong disconnection to an extent that a place like Nairobi, a well-established city, up to now we are still crying of no water in our houses. Mugururi uyu uri ugukorwo ukithii na mbere kwa ibinda ria thiku 100 bururi-ini, ministry ya mai yugite ikwethana na aria mambite miberethi mugaru na watho na aria mekunyitikana mekuoerwo ikinya ibio ria watho. And in the event the illegal connection is disconnected and someone go ahead and reconnect, that is a very serious criminal offense. Maya mokete riri thirikari irabanyukania na waki wa demu 100 bururi-ini igitanya kuninira akenya mathina ma wagi wa mai na makiria riria kwara. Ni mukana mururu uria ubeanitwo kuri andu aria manyitithanagia mai thiini wa kaunti ya Nairobi na bururi uri wothe matari na marua. Guku thirikari ikiuga ciringi bilioni iria ciuraga o mwaka kumana nao kwaga kuriba igoti riu uyu ni undu mubituke ni mabinda. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Embakasi kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.